summons to Virginia Kawira as a witness. We have no objection to the summons to Virginia Kawira as a witness. There is a statement made by McCansell that he has to produce relevant documents. Now, one of the things that these rules of procedure frown upon is trial by ambush. And therefore, we concede to a summons to Virginia Kawira to attend this Senate and make such comments as are necessary on the documents already filed and shared between the parties. The request to issue summons to 3 witnesses to come and support the case of the County Assembly is hereby granted. The request to expunge certain paragraphs of 2 affidavits is deemed premature at this juncture, and therefore it is denied. Na ndereti iyo ni gukorwo igicokereria miaraho ya umuthi kwambiriria thaa 8 kwa ihinda riri. Bunge ya Senate ni amba gukorwo ikinina giikaro kia rucini niguo macokererie miaraho ya umuthi, na maya mothe tuko tugikurehera imwe kwemwe kugera na television yaku wendete ya Kameme TV. Tugitigana na icio ni ati muikarigiti wa kamiti igi ugima wa mwiri kanjo-ini ya magavana Muthomi Njuki augite thirikari cia county ni inyitanire na thirikari nene hari kwihaririria kung'ethanira na murimu wa mpox na ningi gutigirira andu na therema na gikiro kinene guku bururi-ini. Ukinyiriria riu riboti kuma county-ini cia Kisii umwe na county ya Kiambu nicio irathurimwo thutha wa andu eri gukorwo na dalili ithiite kuhanana na cia murimu ucio, na reke tuone riboti ino. Kwa sababu katika watu 100 wale wanaipata 6 ama 10 wataenda. Inashika sana sana watoto wadogo na wale wazee. Hawa wengine wako katikati sio sana, na wale wako na immune system iko chini pia inawalemea. Na hiyo ugonjwa inapatikana sana kwa wale watu wana deal na wanyama kama kule Kongo. Hapa kwetu pia kuna watu ambao wanaenda kukichakani kwenda kuwinda. Wengine wameweka wanyama kama nyumbani zao. It is only one of the few diseases ambayo inakuwa transmitted kutoka mnyama kuja kwa binadamu, and it is very dangerous. Na kwa sababu hatuna vaccine saa hii and we have no preventing it, ile tumeamua kufanya kama serikali ni kutoa kitu inaitwa awareness. Ujue ili tukipata mtu mmoja ako nayo kwa etora ama in the village, usianze kufikiria kwamba hakuna shida, wacha tumuonyeshe mapenzi, tumfurahie. Ukipata mtu ambaye ako na ile ugonjwa inakaa kama ile kidhuko, ile smallpox, kama ametravel kutoka Nairobi, kutoka Mombasa na pale ingine, tumesema vile tulikuwa tunafanya wakati wa corona, tunamfanyia isolation mpaka apone. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni oretio kwaga kwirira Kenya ciraniro ingi indi ambe ahingie magana ma ciraniro iria erire muingi kuonora thengia yake gukorwa gitongoria mihang'o ya uruguria wa tabarira ngurani cia ukuria imwe itire cianjiriria na iria ingi itigitwo itarikite. Gikundi kia Public Eye Kenya kuma kaunti-ini ya Nyandarua kiria gikoretwo gigitetera ihoto cia muingi na njira itiganite riu kiugite ni kiha kuona atongoria thirikari makoretwo makihuthira mamilioni ma mbeca cia muingi guthie kuhingura tabarira itiganite iria icokaga gutiganirio na uguo gucungira witangi wa mbia cia muingi. Mwangi Francis wa Wawira na ripoti ino. Ciraniro thutha wa irenge ikoretwo ikiriro muingi wa matura ngurani ni mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto riria mbika icera miena itiganite indi imwe cia tabarira cia ukoria iria atigaga ruguria ikoretwo ikioya ihinda iraya gukinyanira guku iria ingi ikirugama thiko nini tu kuma cia rugurio. Makofi Mheshimiwa Rais anapoidhinisha rasmi
kufunua hii plaque ili kuweza kuidhinisha rasmi. Kwa muhiano waki wa barabara ya kuma Ndonyo Njeru gicigo-ini obunge gia Kinangofu guthie Matu gicigo-ini obunge gia Gibibiri yarugũririo mwaka wa 2023 ende waki wayo ni warugamirio. Barabara ya kuma Boimani guthie kwa Mombi gicigo-ini obunge kia Orojororok iri yarugũririo mwambĩrĩrio-ini wa mwaka uyu ndiri yambĩrĩria gwakwo. Riri nayo barabara ya kuma tauni ya Shamata guthie Mairo 4 onayo ndaigana kurika. Magitongorio ni Michael Munene gikundi gia Public Eye Kenya kiugite thirikari ya Kenya Kwanza ni irabatara kwiyarira wega niguo mahote kurutira andu wira. Amutabarira iria nguru nicio ikoretwo ngirugũrio ria keri undu uria uratiga a Kenya na ciuria itari na anja. Miradi yothe irajirio ni rais guku bururi-ini na haswa Mount Kenya region irugamaga thutha munyinyi kuma yarugũrio ona gutuika ni koragwo itengeirwo mbeca ta ni kuri barabara ino ya kuma Ndonyo Njeru guthi kwa Matu iria yanjiriirio ni rais mweri 3 mweri wena 2023 alafu ikirugama thutha munyinyi ona gutuika president augite ikuninuka na mieri 10 riu ni makiria mwaka umwe na nuthu. Turamakire muno juzi kuna president agithi kuhingura project Ebu igurito no murito wetu si serikali ukihende thirikari ere yahatukite project ige president atigete aika Mombasa tora ningisi kirugurio ringi na gwe tukagarisia he mbeca cigana ni ciahetwo mbeca ingi twakirihu atiri kai project yahetwo mbeca ni thirikari ni wengi na igathondekwo na ikarika nigiracoka igoka ikaheo mbeca ingi na thirikari o muthenya rarira kiuga ngade na mbia anga finance bill anga tura kwira president eta minister makumucoke in the state house muthe muikathe mu strategize tutikura kumuna ngari ni ringi tureke tuona resort. Ni mahinyĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri ndakaya kwiranĩra ciĩnarĩro nyingĩ makiria na mambe makinyanĩria iria marĩkĩtie kwambĩrĩria nĩguo mũingĩ ũcoko nĩ mwĩhoko wa kũgacĩra gwa bũrũri. Kwanjĩrĩria rĩu ndagacoke kwanjĩrĩria miradi ya maendeleo okage kuhingũra yarĩka tondũ twanjĩtie kuona ino ni sarakasi ya siasa ya gutuhenia ati nigetha thirikari yoneke ta iraruta wira na gutiri undu wireka. Tukwenda president mwenyewe ahoya Kenya muhera ni undu wa kumahenagia o hindi akihuthagira miradi ya maendeleo iria onama ati ndikurika ingiahingurage ona maita meri. Handu-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Kanitha nĩ thiĩte na mbere na gũtũgĩria makinya marĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtacũkia ma kũhorohia ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ wa gĩũteti na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ. Archbishop David Njuguna wa kanitha wa African Independent Pentecostal Church of Africa AIPCA Eastern Coastal Diocese akĩgathĩrĩria thirikari nĩ kũmba thirikari ya ũrũmwe wa kĩbũrũri. Rĩu nĩorĩtie thirikari ĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩria maũndũ marĩa rika rĩa Gen Z makoretwo makĩendekithia, oho akĩũria Gen Z nao kumũkania ũthiũ wa ũtongoria wao nĩguo mahote kunanĩra njũng'wa na thirikari. Kanitha wa AIPCA Makande kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ kuo atongoria a kanitha ũyũ arĩa marĩ rungu rwa Eastern Coastal Diocese maragomanĩte igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra ũrũmwe wa makanitha marĩa marĩ rungu rwa diocese ĩno. Agitongoria igongona rĩrĩ Archbishop Dr. David Njuguna nĩ agaithĩrĩirie makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie ma kũmba thirikari ya ũrũmwe gũkũ akĩũria President William Ruto gũthiĩ na mbere na gũtabania mogarũrũku megiĩ mendekithia ma mbeũ njĩthĩ. Nĩ tũngĩmoria na gũtuĩka rĩngĩ nĩ marathiĩ makona ta thirikari ĩtanahingia maũndũ marĩa ĩroigaga, ta thirikari mweke maretheire andũ a opposition nĩgetha matonye thirikari-inĩ, no tũmaringĩrĩrie mone thirikari thutha wa kwaria kwao na thutha wa kumĩra kwao nĩ ĩroire ikinya na magĩe na wetereri, na mwĩhoko witũ nĩ atĩ ũcio tiguo mũico. Oho Archbishop Njuguna nĩ orĩtie mbeũ njĩthĩ kana Gen Z kũhithũria ũthiũ wa ũtongoria wao nĩguo magĩe na kanya ga kunanĩra njũng'wa na thirikari kũmũrĩka mateta marĩa makoretwo namo. Korwo Gen Z no metĩkĩre gũthura anake maigana na makiuga na watongoria ao
no maikare thĩ na thirikari. He maũndũ mangĩ magwetire thĩinĩ wa mararariko mao, na nĩ tũreciria thirikari ndĩkũrũgamĩra hau, no ĩgũthiĩ na mbere kũrehe changes kana kuoya makinya na nĩgetha Kenyans tuiganire. No twage kũiganĩra 100%, no tũrona kwĩna changes iroka. Kanitha ũyũ nĩ ũrĩtie atongoria gũteanĩrio teti na ithenya-inĩ rĩu matungatĩre mũingĩ wa bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio wa ũkabira. Na no tũũrie ateti aitũ tũnyihanyihie teti, tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra o mũndũ witũ nĩ Mũkenya kana nĩ wa opposition nĩ Mũkenya, ena haki ya gũkorwo Kenya, kana nĩ wa kĩama kĩrĩkũ, kana nĩ wa ndini ĩrĩkũ, ithuothe tũrĩ a Kenya na Kenya nĩ itũ ithuothe. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na tukĩgũkĩra riboti ĩngĩ ya mwanya nĩ atĩ Deputy Governor wa kaunti ya Uasin Gishu John Barorot nĩ arĩkĩtie gũtiga wĩra. Barorot akĩaria na andĩki a mohoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ akorwo agĩtarĩria aratigire wĩra ũyũ thutha wa kuona wĩra ũngĩ thĩinĩ wa kambuni ya kĩmabũrũri. Oho nĩ atĩtĩrithĩtie ndanatiga wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa hihi ngũrani cia gĩũteti kana cia mwĩkĩro wa maũndũ na gavana wake Jonathan B kana koti moja. Rĩu akiuga nĩ arata na no megũthiĩ na mbere na nĩ maraiguithanĩirio ũndũ ũrĩa wa bata nĩ akorwo agĩtiga wĩra thaa ici tondũ wĩra ũcio mwerũ onete arawambĩrĩria tarĩki 1 mweri ũkĩte. Is on a mission to help our county go up the highest ladder. And therefore, this is my humble request and my pleasure to welcome the Deputy Governor, Engineer John Kibet Barorot, to give his remarks. Karibu. Thank you very much. Thank you very much, Your Excellency the Governor. The Governor of Uasin Gishu, Dr. Jonathan B., all the leadership of the County Assembly of Uasin Gishu, led by the Speaker, Leader of Majority, Leader of Minority, and all the honorable members who are here, all the members of the Executive, including all the public servants, employees of County Government of Uasin Gishu, members of the Fourth Estate, members of the public who are here, members from religious organizations. Good afternoon. Good afternoon. This morning, we've been having this conversation with His Excellency the Governor, and I want to take the first opportunity to thank Dr. Jonathan B. for having given me this opportunity to work with him to serve the people of Uasin Gishu. Thank you for the people of Uasin Gishu for electing Governor and me as the deputy in the last general election. We have had more successes in the last 2 years than the challenges. And I go with my head very high because I've weighed between the current responsibility that I have together with the ongoing international digital transformation. There is a digital transformation going on globally. There is what we call artificial intelligence. There is a lot of partnerships which even the national government has been signing with large multinationals, including companies like G42, companies like Microsoft. There have been a lot of investments. There will be a lot of investments in the ICT space, including building a global data center in Naivasha. That brings in this journey of transformation, which will happen in the next 2 to 3 years. Me as a person, I look at really looking, because I've seen many transformations. In Kenya, I've been in this ICT world for more than 30 years. I've seen transformation from analog to digital, which happened during my time. I've seen fiber optics arriving in Kenya. Before that, we were using satellites. I've seen some financial systems, but now there is a major transformation going on called artificial intelligence, which will be part and parcel of our lives as we make the world a better place for all of us. So looking at being a player or a catalyst in that space of technology is the reason why I've decided to take that role, though in the private sector, but it will be it will take a catalytic role in ensuring that technology
digitization, artificial intelligence, as it is being embraced in Kenya and beyond, in this region, that I play a part. So I go with my head high that when we are here, we've worked very well with Jonathan B. I'm going because of an opportunity that has arisen, which is time-bound. It is not something that you will say, delay that transformation. Nobody can delay it. I've worked very well with His Excellency the Governor. The people that I will miss most are all the employees of the county, because we have professional employees who actually largely understand in their role. Tugithie na mbere ni atiene migunda iria aria maranyitaga mbaru waki wa University ya Mama Ngina itura-ini ria Mutomo mwena wa Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ni mareganite na itua ria kamiti ya gutuithania cira wa migunda wa kuga University yo ndibatie kuiyukia migunda ya muingi. Mari na maruru maingi aikari acio maugite tio mahandite cira uria wiriga gutuithanio, makiuga yo ni metikirite University ya Mama Ngina ya ndandurwo niguo gukuria itura riao ria Mutomo na ningi guthondeka mieke ya mawira makiria kuri mbeu njithi mwena ucio. Mwandiki witu Mathio Ndungu no ena riboti ino. Kuonania na cieko cia moko aikari itura ria Mutomo ni manyitite mbaru kwaramio kwa University ya Mama Ngina gicigo-ini mbunge gia Gatundu ya muhuro, makiuga ni gucenjia uthio wa itura riri na guthondeka mieke ya uthii wa na mbere. Mucemanio uria urehete hamwe muingi na atongoria itura-ini riri, aikari ni mareganite na itua ria kamiti ya gutuithania macira ma migunda kuga University ya Mama Ngina ndiabatie kuiyukia migunda ya muingi, makiuga nio maheanire migunda yao meyendeire niguo kuhe mweke gukura gwa itura riao. Mundu wothe ni ari kihoto gia kindu giake. Ungikorwo wina mugunda na ni uraigua we mugunda waku nduiguithikite ngoro-ini yaku, kuneana ndwagirire gubocwo uneane mugunda ucio niguo. Nawe angikorwo wina mugunda waku na ni uraigua ni wagirire kuneana, ni undu wa generation iria ikuo na iria ngigoka, ndwagirirwo gwikirirwo muhinga ni mundu utige kuneana mugunda waku. Ati mundu wina ciana ni wiruo rwa kuona mwana wake aturaga kambi atari handu ha kuroka. Tatugutura tuhakanaga ndoro nginya ria andu a Mutomo. Niki twagite maugite matiakuruhanirio cira-ini uria wirigite gutuona matiranyita mbaru itua ria tribunal, makioneka gukirira ni migunda aria mathire gwetha kihoto igoti-ini migunda yao ndikaiyukio, riu makihoya thirikari kuingirira niguo gukura kwa University no gutiga tharare. Itua-ini ria tribunal ria tongoragio ni Ndagitari Nabil Orina, University ya Mama Ngina ndiabatie kuiyukia migunda ya muingi amu muingi ndwakuruhanitio, kwaramio kwa University no gutiabatie mukuri na University ingi hakuhi, na thirikari ndeigire keheri mbeca cia kuriha muingi niguo heane migunda yao. Yero yakwa ni njomo andu ni maregire na mungi muhura kabiro mucoke mbica ya Juja yaregwo yakwa haha yatwarirwo Juja. Maendeleo maratuhetwo haha ni Ngai witu ri magatugwo thirikari itu ngathe ri tukumarega ni undu wake ni mukwa tumarege. Nie ndirona he gitumi University yo ndegakwa hau, kana hena mundu wina gitumi kiiganu, hena mundu ukurwara University arega gwakwa hau, na niki twarekereria utonga tureheirwo othome gwitu. Indi muingi ugite meguthie na mbere na guthingireria University ino ya Ramio, makihoya thirikari kumariha ciringi bilioni 2.2 iria merirwo thutha wa kamiti ya migunda NLC kuiyukia migunda yao. Tusiambiwe na mtu yeyote ati serikali haina pesa ya kutulipa, na tusiambiwe serikali haina mpango, sababu sisi tumekuwa tukiongea na serikali, tumekuwa tukiongea na wenye University na wako sawa kutulipa pesa yetu. We want the University to be there at Mutomo. We support the presence of the University at Mutomo. And the case that was in the court, we were not enjoined. We were not party to the case. Kwaramio kwa University no gukoretwo gugitharario ni macira igoti-ini ihinda-ini riri gibatara eka 40 gukinyaniria mihango yayo. Migunda iria ihutitio makiria ma ene migunda 150 aria makoretwo matanyite kurihwo ciringi milioni 10 harĩ o kĩake 100 kwa 100 kuma itura-ini ria Mutomo icigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio Ndungu. Kiama gĩa Kenya Tobacco Control Alliance nĩ gĩtetete na kuonania kwaga kũiganĩra
nĩ gwĩkururia gwa gũkinyanirio kwa mawatho ma kũramata ũhũthĩri wa njohi na mbakĩ ũrĩa wendekithĩtio nĩ anyiti itemi biacara-inĩ ici. Na makiaria mwena wa Kakamega mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Joel Gitali oigĩte harĩ mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ mogarũrũku harĩ mbica iria icabithagio ngathĩti-inĩ cia thigara kũmenyithia mũingĩ mogwati ma ũgucia wa thigara. Nĩokĩrĩire ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kwaga kũrũmĩrĩra mawatho na oho ũhũthĩri mũũru wa kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kuma kũrĩ kambuni ici. Rĩu akiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩire kũhũthĩka gũthomithia mũingĩ mogwati ma ũhũthĩri wa mbakĩ na njohi nĩguo kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri. Wametuamsha, wametuonyesha njia, wametunyorosha, tumeshuka kutoka kule juu ambako tulikuwa tumepanda. Lakini sasa jambo ambalo pia ni la kusikitisha ni kwamba kuna wale ambao wamechukua fursa hii kuwauzia vijana mihadarati, pombe na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya vijana ambao hawangefanya mambo fulani pasipo kulewa, pasipo kutumia dawa za kulevya. Kwa hivyo tuna wasiwasi ya kwamba katika vyuo vyetu, katika shule zetu, vijana wataanza sasa kufikiria ya kwamba kila kitu lazima utumie nguvu, kila kitu lazima ufanye kwa njia fulani. Na ni jambo ambalo litaathiri hata familia. Hata Wizara ya Afya ambayo inasaidiwa na Shirika la Afya Ulimwenguni imepewa msaada ili kuhakikisha ya kwamba sheria tulizo nazo zinabadilishwa ili kudhibiti hata bidhaa za nikotini, bidhaa za tumbako ambazo sasa zinaibuka, vitu vigeni hivi ambavyo vinaletwa katika nchi hii na ambavyo vina madhara. Bidhaa ambazo zinadhuru watoto wetu, zinadhuru wale ambao wanazitumia. Imebidi mashirika yasiyokuwa ya kiserikali pamoja na wabunge wetu ambao tunawaenzi kufanya jambo, kwa sababu ule mswada ambao tulitarajia utapelekwa bungeni ili kushughulikiwa na Wizara ya Afya umekuwa ni kama hata hatujui umefika wapi. Jinsi hela zinazopeanwa kwa serikali na makampuni ya tumbako zinavyotumika hatujui. Kwa maana kuna hela 2% ya dhamana ya bidhaa za tumbako ambazo zinatengenezwa katika nchi hii ama zinaagizwa inapelekwa kwa serikali. 2% ya dhamana hiyo ni pesa nyingi sana, lakini hatujui hela hizi zinafanya kazi gani, zinaenda wapi. Hata wakati wa kushughulika na mambo ya kudhibiti tumbako, kuelimisha umma, kuwa na mikutano na hata kongamano zinazoshughulikia jambo hili, tunaona ya kwamba serikali ni kana kwamba haina pesa. Na riboti yo nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ gĩtaũ mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ciĩko auma wagaki wa Mũthoni, ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime.